uri muthuri angikorwo uhetwo kiwango gia gukorwo wi cibu niwe cibu wa itura riu nie ndinarega niwe cibu wako rio tindaga na andu aria wathaga but ndungiuko ku mucio ikareta cibu utirage rugamai karaithi kai no inga murango wa cibu riu ingira uri muthuri wa mundu ingira uri ithe wa ciana nigetha andu ahote kwaraniria nao uhote guteithania nao rĩrĩa twathondeka gap ĩno itu na ciana citu itumaga turaihanĩrĩrie mwana ũyũ wakwa na angigakorwo no ndu arenda kunjira mwana ũyũ wakwa ari na guoya tondu tutihotete kunyitana ndimuhete kanya ga gukorwo ni nie ithe ati no akorwo ari open ka undu onire ni tondu wa gukorwo ni ndimuraihiirie koguo aikaraga ona kiurie nakio ndangihota kunjihoka anjurie kiuria kiu na nikio wonaga rimwe mwana ni athire aingira thina-ini tondu athire kuria mundu uria utagirire kiuria amicirindwo ni mundu uria athire kuria na kuri mundu uria uma wa bata na mundu uria uma ungimuteithirie auma ndathi wao aima mami wao ekio rira andu ona tukirutaga mawira maria turaruta itikira kuhe family yaku priority ya mbere family ni kindu kia bata mecirie riri ona waheo rutha ecirie andu aya kumarehe hakuhi ecirie kurianira nayo wicirie guikarania nao nigetha ukamathoma nigetha ukamamenya wega atige gutuika ati andu ni aku na mahana ageni ni njiraga mutumia wi wothe hata kama ni wandikitwo ndukae kuriganirwo wi mutumia wa mundu ndukae kuriganirwo wi nyina wa ciana tondu undu ria kuri na uma ni uyu ona wandikitwo na office urio rutungataga either ndona ni ndimeraga undu mona ko wandikitwo ko rutaga ukaruta wira wi ndagitari gwaku muci nduinukaga wi ndagitari that is true inuka wi mutumia wa mundu goko muci gutiri andu marenda guthondekwo apana aria maguthondekagwo mauma na kuuma goko gutiri andu marenda mwarimu uma na kuu kirathi uma koguo goko waingira murango-ini wa gwaku ciuria wabici icio ingi ciothe ucihinge uhingure wabici iria ingiteithia ciana ici uhingire wabici iria ingiteithia muci uyu nigetha muci uyu uhote gukura na guthie mbere kou ni uige na thane but akinya muci aririkane mutumia ni agaruka mwena uyu ungi ni kwinyihia winyihagia no nginya winyihie aikorwo ni urenda muci ucio rugame no nginya winyihie tondu wathi muthuri ndangigwathikira ora mwana wa cukuru agwathikire yakwira tengera riu wira muthuri atengere gutingihoteka koguo no nginya woka muci uririkane nie ni mutumia wa mundu na ni kuri watho ukoragwo iguru riakwa ni njagirire kunyiha riu nigetha njathikirio ndakunyita ugeni mwiroreri wa Mr. Chairman Show ni etagwo Kimemia wa Njuguna na nitukenaga muno ni undu wa gutwirorera muthenya umuthi ni njukite mwena wa Kiserian na njukite gucerera mutumia wa magegania muno ni mutumia nyonete kuria TikTok na ngona agicanja murado muno thiini wa event ya ruracio hiki na maundu ta mau na tondu ndikwenda tuthie muno atatugeithĩtie mam yo twambe tugeithie ndamugeithia inyu mwiroreire ritwa ni Margaret Muciri icio ni mwathani ndungataga thiini wa area na maundu ma muikarire ngiaria thiini wa uthoni ngiaria thiini wa mohiki-ini ngirenga keki na DMC utungata ma mithemba iyo ni mondutaga ni watwerethera uria wikaga na ngwiciria tiguthi muno na mwena ucio riu ndenda twariririe riri uhoro wigie kihiko especially among the young people tondu ni ugukora thiku ici kihiko gitiroyo serious uria kioyagwo matuko ma tene ndiu niki gicenjetie ugakora ngina kwina iritu marauga matirenda kuhika mundu arauga nie ndirenda ciana ndauna ciana ni uguo athuuri ni manogetie na maundu ta mau riu ngeyuria atiriri tondu we ni ugikoretwo wi kihiko-ini miaka mingi na ukiri na experience ya maundu maria ugikaga niki hihi tungika nigetha kihiko kirugame kindu kia mbere kiria gitumaga kihiko kirugame no nginya tukiingira area ino twambe twitikanire ngwihoke na we unjihoke na wonanie kwihokeka gwaku thiini wa ngwataniro ino tondu kihiko ni kindu giathondekirwo ni Ngai na njira iria githondekire nayo ya kurehe andu eri arehire andu eri nigetha umamenyane maiguithanirie ni tugutwarana twitikanirie ni tugutwarana twambite kwihokana nigetha tuthie tukimenyanaga uthie ukindaukagwo
uthii ukinyitaga wega nigetha rugendo-ini ruru ri tuhote gutwarana. Ukona tariki niki gicenjetie ungiringithania kihiko kia hindi yanyu na kia hindi itu, ukona tariki gicenjetie? Ni gicenjetie handu hanene muno kihiko kuma haria kiumite na haria tukite tondu kihiko kia mbere uria giatari kana uria acio mari na kuu uria kwari ni ati muthuri noe wakoragwo akiaria koguo mutumia ndari handu onekaga ndaragia koguo mutumia na ciana gutiri undu munene mahanaga tari utonga wa mundu uyu koguo mundu niwe wakoragwo niwe urauga niwe ureka koguo maundu mothe koguo kahana uria tugaga ati mandiko mogaga ni nie nawe tuke tunyitane tutuike kindu kimwe koguo kuonekaga wanutera tuika muthuri koguo mutumia ni orira koguo mutumia ucio agitura muturire-ini ucio no wari muturire wari waruo tondu gutiri undu aracangira aikarite tu aikare haria giokire riu gucenjeria ni haria kiageire gigituika ni kiauma kuma haria ati mutumia uriria aingira onake no atuike part ya rugendo ruru onake ni ari no ndu aracangira ni kuri mecirie namo ni kuri uteithio namo ni kuri maundu tungiaria nigetha tuiguithanirie na nigetha tutwarane haraihu kiu nikio kiambire kurehe utigithukania kiria kiari gia gukira kugwo kio muthe uyu ni turisoni tuiguithanirie twitikanirie nigetha na kuikorwo ni undu urenda gwika kana itha ni mugunda urenda kugura kana nyumba urenda gwaka kana ni undu uriku urenda gwika ni ura involve mundu uyu ni ura involve mutumia ni ura involve mutumia ngamwira turenda gwika uu nigetha nake akuback nigetha uhote guthii haraihu ka muci witu uhote guthii haraihu koguo wi muthuri tuge onokorwo niwe the head of the family you have to consult no nginya mwaranirie na mutumia to maundu mari ureka ri ureka kwa wagiriru wa family ino itu no nginya tutwarane tondu ria twaga ku communicate ri koguo toguo wamba wanjuria kiria kio kinene kigite kana kiria kiari na kuu mbere ni gukorwo lack of communication andu matira communicate na riro tutanaraniria ri ni ndiaga rimwe gukunyita wega gitumi gia gwika uguo na rimwe nikio twikoraga kana nikio mundu akoragwo ona ni ngujanjire uria gutagiriire to tutinaraniria ndonanjira ndeko ni tondu wa undu uyu riu ni handu ha ngunyite wega ngakunyita uria gutari ngaiuria uria gutari tugakora ni twahitania no athuri marakiuga atiriri urakijira ngorio ritwa na mbia ni ciakwa yes we koja ni ngugurite uranjira wita nima niguo guo araiga ati ndi atwarite kindu gwitu no atwarite kindu gwitu njuke ndimutue nduike muteithia tondu uma ni atiriri muthuri uyu ndakinyanirite hatari mutumia uyu ndakinyanirite koguo njukite nigetha tuteithanie na nigetha nduike riri one thing ono ndu ria kwendagwo nigetha ona nduike muramati kana mucokaniriria nduike ta muthiini wa muci ucio ta organize maundu maria mari thiini wa muci witu nigetha muci uyu witu ri ugakorwo ni ugukorwo na maundu maroneka mena kihariro so on what you have just said ni kurani hena difference tari ungirora athuri eri ukore muthuri we na mutumia na muthuri utari na mutumia wingire gwake you can tell the difference yes tondu riri riria wagia na mutumia muturire-ini waku ona korwo twacenjia githungu-ini ri kiugaga man na yugaga woman koguo haha tungienda gutaura kana twikirire ri no tukiuga a well organized man a woman a woman so ni ndaingira muturire-ini waku njukaga ngakuorganize okay ugatuika mundu uroneka mundu ucio hari oimire ni hari mundu umubangire mundu rio na ni amurorire tondu one thing kwaja mende meraga mati uhoro wa kara rimwe ni moragira muno hata gukora hanire tonire thogithi igire ta ihwanaine ta ciri cia ngire no ugakora thogithi icio citihanaine no we ni ekirire na thi guikara mbere ya andu makona na thogithi irio na korwo mundu uria ni ekirite yani andu makamikaga fani gukwiraga no roneka to gukirite tene hakoga ihagukira ni gukirite tene but nduramenya kira kira tubomoge ni gukirite tene athi mararora thogithi irio wikirite makarigwa atiriri muthiri ati
ena thogithi igiri na itia naine biũ so riria wina mutumia ri ni arakubanga koguo ni arorire neonire maundu macio ni maikara me mega koguo ni ndiratuika mundu wa kuorganize ona mucio ucio nigetha maundu maikara me mega nigetha ona twana ngamenya ni tumire wega mundu maundu mari mucio ucio ni maikarire wega maundu mothe ni mabangwo wega ni maronania behind mundu uyu ri he mundu uroneka wa bata. Haya no tuthiete wega haya riu nani ngarehe kiuria haya riu ni society ya turaikara mothe urakora riri muthuri ni araruta wira mutumia ni araruta wira riu muthuri aragithi wira mbere ya mutumia tuge for example muthuri ndarakenda gukirugirwo cai na maundu ta mau mutumia yake gasi hau rio ndiraikirira ku ona we ndo riko au na waguthie hau ndirauga ni kugwa kigeranio wathi kando na gukorwo turaruta mawira kana maofici mara mothe twandikitwo wagirire kumenya ati mundu e mirango mingi he murango hinguraga ni rwa wabici ni undu andu ari uratungatira no ndukae kwiriganirwo atiriri ndina murango ungi wa mutumia wa mundu ndina murango ungi wa nyina wa ciana koguo ni njagirire kumenya yani uri wira wakwa thiini wa muciĩ uyu kana rĩrĩa atumire muthuri uyu oke andute gwitu tondu andu matihikanagia by the way ati ni gukorwo ni indo wagite kwanyu ni kwarugagwo kwanyu kwari maundu maria ona kwari rigi maundu manene but ukihika tondu ni urenda mundu wa gutwarana nake ni urenda mundu mungirutithania wira nake koguo ni njiraga mutumia wi wothe hata kama ni wandikitwo ndukae kuriganirwo wi mutumia wa mundu ndukae kuriganirwo wi nyina wa ciana tondu undu uria kuri na uma ni uyu ona wandikitwo na wabici urio rutungataga either nona ni ndimeraga undu mona ko wandikitwo ko rutaga ukaruta ira wi ndagitari gwaku muciĩ nduinukaga wi ndagitari that is true inuka we mutumia wa mundu uko muciĩ gutiri andu marenda guthondekwo apana aria maguthondekagwo mauma na kuuma uko gutiri andu marenda mwarimu uma na kuu kirathi uma koguo goko waingira murango-ini wa gwaku ciuria wabici icio ingi ciothe ucihinge uhingure wabici iria ingiteithia ciana ici uhingire wabici iria ingiteithia muciĩ uyu nigetha muciĩ uyu uhote gukura na guthie mbere no ungiuka uikare ugage mundu ni eikire ona ni uri agabata ni ari agabata muthuri ucio ni agagabata na akarigwo ona akiri waki uyu that is true ya tondu riri utiganu wake na mukawa ri ukiri hari ni una kama gigithire mukawa na no ingiriire ni turenda oneka mutumia uyu oneka ni atiriri wira waku niguo rakuhotanira kana wira uria maundu maria wika nimo makuheaga wiu na nimo matumaga wendeke na nimo makuongagirira value no kwikorwo macio mothe ndureka mundu ethaga wega waku akaga koguo umenye kwina personality ya wira bometige nako iyo tiga wakinya muciĩ you are the wife yes in fact tariu for example tuge othe ni arimu mutumia ni principal muthuri na mwarimu wa kawaida koguo kuria cukuru we mutumia niyo rauga guguthie ABCD igwakinya muciĩ kuu cukuru ni oige kuu ni kwa principal kuu ni oige na thane but akinya muciĩ aririkane mutumia ni agaruka mwena uyu ungi ni kwinyihia winyihagia no nginya winyihie aikorwo ni urenda muciĩ ucio rugame no nginya winyihie tondu wathi muthuri ndangigwathikira ora mwana wa cukuru agwathikire yakwira tengera riu wira muthuri atengere gutingihoteka koguo no nginya woka muciĩ uririkane nie ni mutumia wa mundu na ni kuri watho ukoragwo iguru riakwa ni njagirire kunyiha riu nigetha njathikirie uyu wow aya tutigikua andu na maundu na makoro marutagira tutigikua andu maru tungiingiria maundu maya thiini wa muciĩ muciĩ no ukurehe thina muthuri ni akuona hatiri bata tondu ona noguo njugaga uri muthuri angikorwo uhetwo kiwango gia gukorwo wi cibu niwe cibu wa itura riu nie ndinarega niwe cibu wa kurio tindaga na andu aria wathaga but ndungiuko ku muciĩ uikareta cibu utwirage rugamai karaithi kai no ihinga murango wa cibu riu ingira uri muthuri wa mundu ingira uri ithe wa ciana nigetha andu ahote kwaraniria nao uhote guteithania nao ona ciana ni igugwitigira tondu hindi ciothe urakioneka tari kirauni wina kio nyumba handu haigukuhiririe ni kuraihiria irahihagiria tondu ire kuiguaga o mundu wothe agakimbiria usalama ciathie toro ucio ungi athie nja o ni maramenya tutiguithania in fact maybe ndioka ni the same na riri tariu turia nini ni wonaga especially aria makirereirwo gicagi-ini ni wonaga
mami wanyu mwena mami wanyu ukenete muthe aingira uguo maundu ni macenjia mundu shughuli ciake uria ukoragwo atigwo haha no mama no aya giothe ni undu ki hau ona tigwe riu ona tigite yohetwo ha riu ni gwitigirwo witigiritwo na riria twathondeka gap ino itu na ciana citu itumaga turaihaniririe mwana uyu wakwa na ngigakorwo nondu arenda kunjira mwana uyu wakwa ari na guoya tondu tutihotete kunyitana ndimuhete kanya ga gukorwo ni nie ithe ati no akorwo ari open ka undu onire ni tondu wa gukorwo ni ndimuraihiirie koguo aikaraga ona kiurie nakio ndangihota kunjihoka anjurie kiuria kiu na nikio wonaga rimwe mwana ni athire aingira thina-ini tondu athire kuria mundu uria utagirire kiuria amicirindwo ni mundu uria athire kuria na kuri mundu uria uma wa bata na mundu uria uma ungimuteithirie auma ndathi wao aima mami wao ikio rira andu ona tukirutaga mawira maria turaruta itikira kuhe family yaku priority ya mbere family ni kindu kia bata mecirie riri ona waheo rutha ecirie andu aya kumarehe hakuhi ecirie kurianira nayo wicirie guikarania nao nigetha ukamathoma nigetha ukamamenya wega atige gutuika ati andu ni aku na mahana ageni ni ageni uyu ndumui ndumui wega uyu ungi onake ndimui wega koguo andu ana ni akwa na ni ithe wao kana ni onao matinjui ona matiranda ukwo wega koguo tugakora micii itu tuikarite te kugayukana ciana iri raini yao ithe ari raini nyina ari raini koguo hatiri kindu kiraturehe hamwe na family yari ya guturehe hamwe nigetha tu appreciate ndaiguaga ni ndiraigua gukenera gukorwo thiini wa family o uria ndari ni ndiraigua ni njiukitio thiini wa family koguo ukona friendship yes rĩu ukorwo ati muciari na tuge for example muciari na mwana matire na that close connection magirwo korwo mena connection ona mwana agikorwo ena kaundu karamugia ni akota kwira mami wao kana papa wao na ndari na guoya ati mimi nimwambie hiyo kitu siwezi ucio riu niguo thina uria twi naguo tandi ndaroneka uria ungiona ndaroneka koguo aturaga hindi ciothe kwanja kindu kimwe giguturia micii iria twinayo muthio family cio muthio akorwo kwi kindu kiraciria irariwo ni andu matari mahinda na family basi ciothe njukagira utuku njokaga utuku ndire ihinda ngoragwo mucii ucio ni wakwa ndi mugeni naguo ona ndamenya ona mucii guo mwenyewe uhuana atia ona ndungirwo he handu he irimo menye ni ha tondu uthiaga utuku uingagira utuku koguo nginya mucii ucio ni waku na ndungui riria ukaritaya tondu matuku no magoka ukorwo riu uria shughuli ni cianyiha ukorwo wacoka thiini wa mucii ucio andu ingi maroka makamaka na akaguthwo ni kiundu kia muhahura tondu ona wandu acio watiganirie uguo kiagira kanya ona uriro kama batara na wapatikani ona makwiraga atiriri hingua ria twakubataire onawe nduonekanire riu niho turakinya tukoranwo na ciana citu kaigua muciari ni arateta riu twambagiriria guteta ng'ania ndari ahurira thina miaka 2-3 ndari wira titeciragia ni nie muciari titeciragia niki eka rugendo twathire haria twi stage iria ya kurera tukiaga guthie stage iyo wega tugingira stage ino ingi ya kana ya kurita tuke thiini wa mucii riu andu othe gutiri mundu wi mucii ciana nicio imagarire o mundu na make andu aya riu riria maroka micii urakorwo ni andu ona utaramatauka ni andu aku koguo tukenda kuga atiri ngwataniro kari uguthondeka ni kari tumaa mwana ucio akumisio ni kuraihu ni kari tumaa mwana ucio ecirie guka kwao o uria kuhana ni ari iguaga nie ni njigua gwitu njiganire ni njigua gwitu gwikwega tondu uria environment ri ni uthondekete environment ingituma andu maikare ingituma andu maigua atiriri ona korwo gutiri maundu manene ona korwo no ngima ikuo andu othe mararia makienjoyaga ni murathaka kwina bond yes niyo turabatara nigetha ingikorwo ni nguteithia mwana wakwa kumurunga ri niguona raini ya kumwariria ni hega no tuthiete o wega riu tugicokereria kwenda twariririe riri kukina mawira na waririe uhoro wa ukorwo wina family time no riu tucoke turore riu andu aria make so busy turore practically ni atia mundu angieka nigetha riri a create that good time na family uguo niguo tugukorwo tukiaririria mwiroreri witu ni turagucokeria ngatho ni undu wa kwenderea kwirorera tabarira eno uko ni Mr. Chairman Show na njitagwo Kimemia wa Njuguna no mugeni witu muthi etagwo wa muciri na wa muciri
utanamba guthie tamba ucokere uria wikaga no mahe namba ya thimu makuhe wira. Njĩtagwo Margaret Muciri kwa Muciri na ndutaga wĩra wa kwarĩria andũ, ndutaga wĩra wa kũrengithia keki, ndutaga wĩra wa MC, ndutaga wĩra ona wa kĩhunjio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nĩ ndutaga wĩra ona wa gũkorwo nĩ ngũ entertain andũ, nĩ tũgũikarania twaranĩrie tukene tu enjoy mahinda marĩa Ngai atũhete kana maũndũ marĩa Ngai atũrathimĩte namo. Na namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũnginyĩra nĩ 0720 699 788. Icokere rĩngĩ 0720 699 788. Iyo niyo namba yakwa ũngĩenda kũnginyĩra. Nĩ hega koguo muhe wa Muciri mawĩra nĩ mũndũ mwega mũno. In fact nĩ ngwĩkĩraga video gake after video no okane muone wĩra ũrĩa arutaga